Wabici-inĩ ya cibũ wa Togonye Mũrindũko Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo magana ma andũ akũrũ arĩa marĩ na mawathe o ũndũ ũmwe na ciana cia ndigwa mekinyĩtie kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ wa thirikari wa Inua Jamii. Mĩhang'o ĩno ĩgĩcokeria ũmũthĩ thutha wa gĩthagathago gĩa kiumia kĩhĩtũku. Kũringana na andũ arĩa marĩ na mawathe itũũra-inĩ rĩrĩ, kũrĩ na wagagu mĩhang'o-inĩ ĩno kuona matikoretwo makĩandĩkithio gũkĩrĩkana matikinyanĩire ikĩro iria ciagĩrĩire. Tũrakiuga nĩ wega nĩ acio maratwĩra akũrũ no nĩ magerie gũkinyĩra andũ aya angĩ nĩ magĩre ma accident magĩtinio kũgũrũ makĩgĩa mangĩ matirĩ na maitho na mũndũ akĩrwo ũcio ti wonje. Koguo nĩkĩo tũrenda matwĩre nginya ta acio na nĩgetha mabote gwĩteithia tondũ mũndũ ũtarĩ na maitho ndarĩ bandũ angĩbota gũthiĩ kwĩrĩmĩria. Gũtuĩkire nĩ andũ arĩa mate maitho angĩ arĩa maranũrwo maranĩkwo makĩanũragwo na acio ti aingĩ. Tukoiga rĩu gũkũ kuna andũ aingĩ mũno mekwĩnũka angĩ nĩ marathi na meti angĩ matingĩbota kwĩrutĩra wĩra. Tukoiga thirikari korwo no ĩbote itigekĩre condition icio tũtuĩka nĩ thirikari kana arĩa maroithania mekĩrĩte. Mongereire atĩ aingĩ ao gũtirĩ wĩra mangĩrutĩra kumana na wathe ũrĩa marĩ naguo. Rĩu ndeto ya kĩrigarĩ nĩkĩ kĩracũngĩria matikandĩkithio ona thengia wa gũkorwo marĩ na wathe ũrĩa ũgwetetwo nĩ thirikari. Ona mũndũ ũtarĩ na guoko aikĩruta wĩra ũrĩkũ gũtirĩ wĩra angĩbota kwĩrutĩra. Nĩkĩo tũruga thirikari ona mamaiguĩre tha ona mamoe nĩ acio ma stroke othe tondũ mangĩ nĩ mena stroke na mena twana nyũmba. Aikari aya maugĩte kiumia kĩhĩtũku mĩhang'o ĩno nĩ yathararire kumana na gwĩtio maki nĩ maabitha arĩa mandĩkithanagia na amwe ao magĩtiganĩria kwĩyandĩkithia. Last week nĩ kwarĩ na ndiri nene na nĩ kwarĩ na mabaki maingĩ no ũmũthĩ exercise nĩ njega tondũ mostly andũ aingĩ nĩ mabeanaga mbeca nĩ metagua mbeca na mbeca iria ciabeanagwo ngiri na mangĩ makabeanwo 500 nĩgetha mandĩkwo. No amenya ta rĩu mũndũ atarĩ na mbeca rĩ no amenya rĩu ndũngĩkĩandĩkwo na andũ amwe arĩa aingĩ na aingĩ nĩ mathire matarĩ andĩke. Rĩu mĩhang'o ya ũmũthĩ nĩyo ndona nĩ mĩega biũ na thirikari no njũrie mathiĩ na mbere na kũmabeaga o mbeca ici cikaumaga o mweri matigaikaragĩrie mũno. No thutha wa MCA wa itũra rĩrĩ rĩa Mũrindũko Charles Nyamunyaga kũingĩrĩra mĩhang'o ĩno nĩ ĩcokereirie rĩu akĩũria thirikari gũtwarithia mĩhang'o ĩno na njĩra njega nĩguo andũ arĩa akũrũ na arĩa marĩ na mawathe matige gũtangĩka. Ngĩboya mĩbango ya kwandĩkithia akũrũ nĩ ũndũ akũrũ maratani mĩaka 70 o bĩndĩ ĩtuĩke continuous o bĩndĩ wakwa nĩ kũrandĩkithio akũrũ nĩgetha commotion terĩa yarĩ kũu last week ĩtĩkaonekage nĩ ũndũ ũrĩa twĩrĩga kwandĩkithia andũ kwarĩ kĩndũ 2015 so maũndũ wa mengĩ igĩcokagĩra thutha wa mĩaka ta 8 nĩ kuonania tũgakoragwo na namba nene mũno ĩrenda kwandĩkithio ihinda rĩmwe so no tũngĩkorwo nĩ ũndũ ũrekĩka continuously o mwaka kana quarterly per year. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Togonye Mũrindũko Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩeri.